Thegi muno muno rwekyo TV na tafadhali like yo watheruka nyingetwo Mwangi wa Munuku muci munene no wekyo TV na ndagioka ndihoka mundu John Mone okoro gitwarithia na mbere na njira njega umuthakiri muthenya wa Jumatatu grade nyenda kana ndoka nyenda tukirora mici niguo tigirira ati ni mwaikara mici yo na njira njega na njira wendo uria Ngai akoretwo akirongoreria rira thondekire kihiko jigua athondekire Adam agicoka akiona kanda eno mundu gire ngwiga anyway kendige kuogo tikandiro ni ina ihoru ina kiha ikiona amuthondekere mundu atwaru faruru wake na nyama ciake makoro magikarania na muthenya muthitha wa Jumatatu otakimia kihituku ndagithiururuka kana ngithie ngiona nigukuhera bishofu gukorwa agituhe ndeto ino toria ikiri mandikoini na nikio wakiona muthenya wa muthi ndina kirikaniro haha igwa mami ageta gikujo akwiraga ndehererie gikujo kiria giakwa na riu nie ndayo kana kirikaniro niguo tukorwo tukimenya kirikaniro ri kindete mucio hani atia na ke bishop ndagio kire bishop yes ndiakihanya Mwangi kai kugeithia muno na kunyitogani muno guko riu ndukire mugani muno riu riu guko ri karugari gaka ndikamenyerete na nikwega piu riu ndiraigua ta ndi muci gukiura ri ugicoka higira ndo kana na karugari mwire ni uka wega wega piu riu ri kamera ino kigeithie muroreri ukimuraga wiki akwira hana gate kumaria tukire ni Jumatatu wengi niguo ya mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia o ringi haria hothe uratwirorera ni wega muno gucemania o ringi thutha wa kiumia kimwe kihituku twari hana tukiaraniria muno na getikia no warathimirwo na ni wateithikire na nginya umuthi twihani getha tuthi na mbere na ndereti na Mwangi ndureke ngugeithie tondu nderuo ngugeithie ni mutumia etagwo Gakenia wa Matumbi anjirie etagwo Gakenia wa Matumbi Gakenia wa Matumbi ndai ukwetagwo atana ukunaivasha kwariganira ritwa ni nguririkana akiuga ni atuiguire na ni akenire muno na ndirito wa Njoro na kiaranjirie ngugeithie muno na andu aingi we no tugithi tukiarangagia otherwise ne njwe we hau na Ngai ni guturathimira micii itu twihane getha tuhogerie kuhonia micii o uria Ngai angituhotithia karibu sana thengi muno bishop na riu wiki ingi yahitukire twikimera uria tukimehoya tugiuka muthenya wa umuthi kore mucio no maikaritie wega one na no mirungaru no riu ri mwiko ya kiuga atiriri ati mathano me kingo kimwe me kiondo kimwe ri matia ukomorania matiaga na ndu eri manikarania matacianirwo ona ri macianirwo no marehanaga iguru of course koguo na ithui ndona kairitu kadaka he gwakwa ri andu ni andu no mari thiguo makirehana iguru of course no undu ria munene ni gutigirira thayu no wakorwo ukire kono njugana githungu kana ugitura thini wa muci ucio niguo riu umuthi ngo ndatumenya atiriri niki giki gitumaga mici korwo na thigithigi niki gitumaga mici andu makorwo na makiaga no ati maguthi handu magatigara makaigua riu ni mahengecana na mundu tungitigirira ati thayu no waikorwo ugitura mici kiu ni kiuria kiega muno Mwangi tondu thayu niguo wa bata kihiko-ini thayu niguo wa bata ona no njuge atiri thaingi mbeca ticio cia bata ona indo ticio cia bata ta kiugo gitagwo thayu tondu andu eri mahikanitie na mena thayu na ni maiguanite ri gutiri kundu matangithi no meke ona maundu manene muno so long as ni maiguanite na toguo auga Mwangi ni atiriri umenya andu eri ri makoragwo mari stranger to one another ni ageni we no wakora kairitu na kou no akenda na ni nago kairitu ni gakora mundu rumena haria ni mendana na ni metikirania ni mari hikania either kana ni uhiki kana magicemanirie thibitari kana magicemania na umatatu-ini yani okora macemanirie ona kuria mugunda kana magithio macani kana kahua kana macani na ni makihikania kindu kimwe ingienda andu mambe mamenye ni riri ati we warehe mundu uyu ri no nginya umenye mundu uyu mutihanaine taro ni nderaga producer gitura nake last week ngimwira atiriri riria wahikania ukamenyaga tu maundu tururamenyerete kubanga thiini wa nyumba umenye no turibanguka
riu no nginya tubanguke taro mutumia mwanjirire tene muno ona uria ndaguraga tunyanya twega uguo ndi mwanake injira we Kamau we inyu muri andu aria mukoragwo na thina muno mwahikania tondu riu ri angikorwo mutumia ndoi kuruga na nyanya wega ko mucio cio ndugaikarika riu ngauga atiriri ona thaici no guo kuhana riu mwanake ukirari atiga kanyumba gake gegatheru ngauga athiaga akagura kanyama hwaini na tumatharu akaruga wega gakima kega no rucio ri agoka kuri kanyama karia aratigirie no ru ni akihikania mutumia woka no nginya akorwo en tofauti tondu ringi ndamenyerete kuruga uguo to uguo wiki nyumba uratigaga neat thaici ni gukugia uraturaga wi wika no ru ni ukwenje gukoraga ageni thiini wa nyumba iriku kuguo kwi maundu maingi mathia makigarurukaga na nikio ingienda kwira mundu atiriri kwanza mwanake wagia mutumia kana mundu wagia na mutumia no nginya ukorwo wi ready for a change no nginya wiharirie ati thiini wa nyumba no kurigia no garuruku ti uri uramenyerete wathi wagura kamutu ka ngima ga kilo 2 ukamenya ukuria thiko 5 riu wahikani umenye kamutu kau ni ga thiko ici na no guthii uguo gatuike ga thiko ino imwe kurigana ageni aria macerire aria matangiracerire koguo ri kaundu kau ringi ni gathiaga mundu rume akanja kuona ki ringi kanyamu ga TV uratigite aha karimoti haria uraiga no kara ugicoka karaikaraga ugicoka ukahwaini ri ni kabere gicukire yani ugakora mundu rume arajia kwira ru urokire guku kunyarira reke ngwire maundu mangi ndungihota kumethema na wikurehe mundu mumenye ni moka na muri andu eri tofauti riu koguo ni mundu heke ndu kimwe njugaga Mwangi no nginya mundu rume we witikire kwendia right ciaku haki ciaku nake mutumia uyu woka etikire kwendia haki ciake nigetha muhote ku accommodate na nigetha mucio uyu ri uhote kugia na thayu ukamenya ati maundu to nginya mathie straight kana igana kwa igana uria marathiaga riria urari wi wika ati wahingaga kuburi no uyu ri ukagwika atia gukahingura acha riu at least ona ni ugukiona ni urakoraga cai ni uragikora kimakahiu mbere-ini ndurakoraga we ni urokaga kuruga koguo ri mau nimo maundu maria tungianjiriria tondu hau niho ringi mundu anjagia kuona mundu ni aranyima thayu mundu ni aranyima thayu na weri nduri rindi kugaruruka riu undu ya umuthi nigetha ndimwire atiriri ni twitikirei kugaruruka na twitikire ku accommodate each other in our weaknesses twirute guthoma weaknesses kana mohuthu mapati no ria winake mutumia ucio Ngai arakoire kana muthuri ucio Ngai arakoire ni tondu thayu ni kindu kia bata muno na ungirega gwitikira kugaruruka Mwangi ungienda gutura na wanake o uri urari hindi yo utahikanitie nawe nduri hindi ugaka mucii ngiguaga anake makiuga ati wakorwo guhana ndungijenjia nake mwiritu kanja ndokire waku ndi mugima guthio ndugucenjia eni na we ndi urari mugima ri urari na muthuri urare na mutumia uikarite na igana riu ukiuga ati ndukunjenjia ri ni ta kuga urauga wina experience ya kihiko nginya experience ya kihiko winayo koguo oka guku wina experience riu ngakuria atiriri uhikitio na igana utanahikira ucio okay icio ni gukiria angi makigereire process no ningiri kihiko kieru ri we ni guka woka kwanjiriria ona kono kinya gikoro ri ona kono hikita ngiri experience yari yakuria niguo kuoka ona no ngwenda kuingira ati uyu wahikira ri ona ndumuhi utakimui tarona ona ndreke nyingire handu hangi taru ni twiciragia ati ni tui airitu aria turahikia muno ona hindi ya tui ina courtship riu ni boy child turariria ni boy turariria othe boy child na girl child othe meciragia ni moi mundu uyu courtship nikio angi maugaga nie no nginya njikare na mundu mwaka mugima ndimuthome no nginya njikare na mundu miaka 2 ndimuthome o api iyo undu ucio ndungiguteithia forever
uthomaga otora mugikoyugaga atiriri muikariri mutigitina no menyaga kiria thabo iriaga koguo kumenya mundu ri ni guikara nake no indi no mwikotiship no raha ni kuguranira ma chocolate ni kutwarana swimming ni guikana atia dating outing icio ciothe na icio no raha ona kungi gutiri kundu gwa kurakarira no ngiona mundu wa kurakarira mwikotiship-ini akurakarira nginya enda gukuringa ikofi ucio ukimwitheme ona ihenya agikone eka uguo no riu aingiri matingirakara hindi ya courtship tondu kiwendo kihana atia kiwendo kimatite nikiririte giakanite gwakana no riu riria mugoka hao muingirane hamwe mutwike mathanwa meri maria Mwangi atwirire hindi riu nigu wanjagia kumenya Ngai mundu kari mundu kari uyu ndi nake hindi nigu wanjagia kumenya nigu wanjagia ndenda kumenya ndendaga matumbe marugitwo nigu wanjagia enda matikaniere muno angi maugaga na nipikie macho mayai macho ndio mwingine igwete itubita ndari igua na ko ringi amenyerete kurugaga ko mapa ni kugarurania na kugarurania na kugarurania ai ndio nigu rimenya mundu uyu mundu kiuga ati nginya asamarugio Mwangi audie kana ko exaggerate no aisuru no ugicemania nginya na mundu toriku tocio riu au ndio wanjagia kumenya tondu au riu no mundu anjagia kuruta maundu make niho turukaras cianjagia kumirira na nikiru twenda kuga atiriri sometimes no nginya ugerie ku accommodate mundu ucio woka gwaku kana mundu ucio wathie gwake tiga kumwira woka gwake wi mugima apana woka mwanjiririe undu mutari mwageria korero ni mukereretwo ni aciari no uria mwoka gwika hahari ni maundu very new ni maundu murafatara mu accommodate each other muhinguranire ngoro na mwanje kwirana nie hahari diendago nie hahari diendago oroko ni mwarite na uhoro wa kugia ciana rito maundu tu no tu mungiaria no mwaikara hamwe no nginya muri kongorania na riu hagukongoraniria niho thayo wikagatia wagagira na thayo wagari riu maundu makaja kugaruruka na kuri andu maregaga kugaruruka na ihenya Mwangi mundu agatura anunite anunagira mutumia amenete mutumia nginya ringi ukaja kwaga kuri irio cia mutumia na mutikarite ukaja kumena mutumia ugokaga late tabia baya ugokaga very late koguo ndenda kuga atiriri reke tugerie kunyitana na tuhinguranire ngoro Mwangi kare aru magwaingirira tu ati tugoka ni nyitaga ngora muno Mwangi nawe kote kiri advocate wa boy child ni how muno tondu boy child ni hinyiririe muno okay no nginya kiuria how atwikati ati magoko tukuri riu reke ngiuge no njokio tuko tondu guko ndogo tina thayo bas ndio anda gutwitira tu ni tukatse eyo ni point njega na nikio ndirauga atiriri andu aeri no nginya makorwo merede gucenjia na kurekereria some of their rights maundu maria wendete onawe mutumia nduramenyerete gwathu nduramenyerete gukiragio thaa kenda gukiragio 11 ndumenyerete kwiragwo ndikuri irio cia githemba giki ndugira irio njega ndumenye riu ni muturire ungi wanjiriria no wanjie kwira muthuri atiri ona kaba ukimwira atiri ndukibundithie hau agufundithio ri hau agufundithio ekethabe Ngithombe twikire komandera twikirie bishop no handu ahutia ati mundu etikira gucenjia no hitakinyita ha gucenjia ri niki kihiko-ini gia nduku ici gikinyite ati andu mahikania thutha wa meri iri ri ni maratigana kahiuki wa riu ri na wa tene ri watiganire ha twacokereria murodi reke twambe twikirie twina Bishop John Kamau wa Sicilia etia muno na ritwa riu ria mamu wao na agakena muno ni ndwa boy child gukoma gitia na ndema marehire thi ni ndani geto magwa Njiru ona magwa murukirio ho kitombe twikirie tugucokeria nda kaira tani jo